Good, thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. Tũkũrehagĩra kwambĩrĩrio thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga gũkũ studio. Ageni tũmetaga na njĩra ĩtariĩ atĩa? Tũmetaga wona tuona nĩ mũrenda moke nĩgetha macokie ciũria. Nĩ message tũroraga tũkona nũ ũcio ũrendeka mũno oke nĩgetha orio ciũria, na ciũria iria tũragia nĩ inyuĩ mũcitũmaga gũkũ studio. Thengiũ mũno nĩ mũndeithagia kũhĩtũkĩra SMS namba 22488 ngagĩa na ciũria cia kũria ageni arĩa mokaga gũtũcerera gũkũ studio cia Inoro TV. Rũcinĩ rũrũ twĩrĩ na gĩkeno tũkĩamũkĩra gavana wa kaunti ya Kiambu, Ndagĩtarĩ James Karanja Wanyoro, nĩgetha oke aranĩrie na andũ a kaunti yake ya Kiambu. Gavana Nyoro, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno na nĩ ngatho nĩ kũhe kahinda twaranĩrie na aikari a Kiambu na andũ a Kenya na nĩ mũraruta wĩra mwega. Thengiũ. Ah, reke ona ũtahete rũtha rwa kwaria, nyambe ndume ndũmĩrĩri cia macakaya kwĩ famĩlĩ ya Robin Njogu na nĩ njũĩ nĩ akahurũkio rũciũ. Ah, Robin nĩ mũndũ tũrarutithanagia wĩra nake mũno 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 na ararĩ mũrata wakwa, ona gũtuĩka ndinahota gũthiĩ mahoya ira, no tũrakĩnyitanĩire ona nĩ tũraririe na rũkwaro. Ah, tuge Ngai amũige handũ hega rĩera-inĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ mũno na ithuĩ, tondũ nĩ ũramenya kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ona ithuĩ tũrahurũkirie MCA wa kũrĩa Mũgũga, wĩtagwo pole. MCA Thithia, nake aranyitwo no COVID na nĩ wakĩmenya ningĩ kiumia kĩu kĩngĩ o mũthenya ta ũcio nĩguo twahurũkirie wa Kapĩ. Koguo na ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩ na nditi, no nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha agĩtũhe hinya na atwehererie mathĩna maya ma kĩng'ũki gĩkĩ, tũhote gũgĩcoka mawĩra-inĩ marĩa twarĩ. Thengiũ mũno. Handũ-inĩ haitũ nĩ twamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya. Mũrimũ nĩ ũtũtwarĩte mũno. Njanjo nĩ yokire, ndikwenda kũrikana wĩ mũthece. Nĩngũkwĩra. Nĩ ũgũtwĩra kana we mũthece njanjo ĩno kana nĩ atĩa. Mũtindĩkĩtwo atĩa mũrĩ ta thirikari cia kaunti nĩ maũndũ maya ma COVID? Nĩ matũtirĩkĩte mũno mũno. Ah, na mũno ona nĩ njũĩ nĩ tũreterera mũnene wa bũrũri aria ũmũthĩ. Ta ithuĩ counties iria ciĩ hakuhĩ na Nairobi, iria ciĩtaga metropolis, nĩ ikoretwo itũtindĩkĩte mũno tondũ andũ rĩu maroima Nairobi marorete mathibitarĩ-inĩ maitũ. Andũ maroka Kiambu gwetha kũrigitwo? Ona ti rĩu tiga Kiambu, nĩ kũrĩ andũ maroima nginya mwena wa Gĩthumo na kũndũ na kũu kũngĩ, magoka ũkaigua nĩ maingĩra Tigoni tondũ nĩyo COVID center itũ, makĩenda kũheo itanda. Ah, twĩna andũ aingĩ mũno arwaru rĩu me hakuhĩ gũkinya 100 rĩa kĩndũ, na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ andũ acio mĩrongo, andũ ta 90 nĩ marenda oxygen, nĩ maraheo rĩera. Rĩu ũngĩhũra mbica atĩ tondũ mũnyaka ũrĩa watũnyitĩte ithuĩ Kiambu rĩrĩa COVID yambĩrĩirie, na nĩ tũgũka hau tuge nĩ atĩa tuonire phase ya mbere nĩgetha twĩharĩrie phase ya kerĩ, ya gatatũ. Mũnyaka ũrĩa watũnyitire nĩ atĩ nĩ twahotire gwĩkĩra oxygen, tũgĩkĩra mĩtũngi ĩrĩa mĩraya na tũgĩcoka tũgĩkĩra tubes cia gwĩkĩra nginya wondi. Koguo harĩa mũrwaru arĩ wondi-inĩ no kũgucia kũgucia ta nyamũ iria cikoragwo ciĩ ndege-inĩ wambĩrĩrie kũheo oxygen. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ wĩna andũ na itara rĩu marathiĩ gũkinya 100, tũtiũĩ weekend megũkinya 100, na nĩ tũretigĩra atĩ ona Tigoni nĩ kũiyũra andũ 90 kana 100 makĩnyua oxygen, na mũndũ ũmwe nĩ aranyua oxygen depending na ũrĩa mũrimũ ũhana, akanyua rita 5 per day, arĩa angĩ akanyua rita 10 per day. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũtũngi ũcio tũrawũiyũria thutha wa thikũ 2 o mũthenya. Koguo ũkonaga ngari ya oxygen ĩroima BOC ĩrarehe thutha wa thikũ 2 o mũthenya. Rĩu ũngĩrora rĩu atĩ kau nĩ kahinda karĩa na andũ aya tũtirĩhagia, nĩ ũĩ andũ a COVID tũtirĩhagia ithuĩ. Koguo mũndũ ũcio araikara thibitarĩ Agaikara mweri mũgima, agaikara ciumia 3, nĩ araheo irio, nĩ araheo oxygen, nĩ araheo ndawa, kwĩna aruti a wĩra mekuo na gũtirĩ mbeca ona imwe ararĩha. Rĩu no wĩcirie ningĩ rĩu ũndũ ũcio ũroka kahinda karĩa tũkoretwo twĩna thĩna wa kũheo mbeca kuma gwĩ treasury. Koguo counties nĩ affectetwo mũno. Counties nyingĩ nĩ iroiga ongorwo nĩ ta ICU beds capacity, tarĩu tũrahingũrire ICU ya Kiambu o thikũ 10 thiru, hwaĩ ndĩrerirwo na ena itanda 8, ndĩrerwo itanda 6 nĩ njiũru, itigarĩte itanda 2 tu, ona gũtuĩka acio ti andũ a COVID. Rĩu koguo COVID nĩ ĩtindĩkĩte counties mũno mũno mũno. Mweritwo mũrimũ woka ũguo, nĩndaririkana gũkĩrwo o kaunti ĩkorwo na itanda 300 plus. Kwanyu nĩ mwahotire gũkinyanĩria ũguo? Ithuĩ ona tũkĩrwo 300 plus, hĩndĩ ĩyo twarĩ na 500. Ithuĩ twĩna itanda hakuhĩ ta 1000 iria twekire, twathondekire ikorwo cia COVID. No nyende gũkwĩra, tondũ andũ mahota kũigua ũguo rĩu nĩ makĩomororoke othe marorete Kiambu, itanda icio nĩ nyingĩ, nĩ hakuhĩ nĩ ta njigũru, tondũ itanda ta 200 i thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ maya ma level 5, okorwo nĩ Kiambu he kũndũ twadedicatire, Gatũndũ na Thika. Tũgĩcoka tũgĩaka thibitarĩ ũraigua ndĩrakwĩra ĩno, ya Tigoni ĩrĩa ndakorire ĩrũgamĩte 2015. Nĩguo yambĩrĩirio 2015 na niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndĩramĩambĩrĩirie na ndĩramĩrĩkia, ĩna itanda 330. Tũgĩcoka tũgĩaka thibitarĩ o ya related na COVID ya kũrĩa Wangigĩ, ĩna itanda 200. Ruiru nĩ tũrarĩkirie, ndarĩ kuo iyo. Itanda nĩ tũkwambĩrĩria gwĩkĩra kuma next week, nĩgetha tũngĩkorwo tumĩte na nĩ twarĩtie ona tũkaria na ministry ũrĩa yagĩrĩirwo gũtwĩkĩrĩra oxygen Ruiru, tondũ rĩu ithuĩ tũtingĩhota. Koguo itanda ithuĩ twĩ nacio. Na over and above that, nĩ twarĩ na ngĩũka twakorire, ndakorire twĩna ICU 8, itanda 8. Thika tu no kwarĩ na ICU. Ũmũthĩ twĩna ICU itanda 32, twĩna ventilator 54. Koguo ũhoro wa kwĩharĩria, nĩ tuge nĩ tweharĩirie, no ũndũ ũrĩa ngwĩciria, Kamau, ũtokire wega, ngwĩciria bũrũri ndwathomire thutha wa phase one. Wave ya mbere. Wave ya mbere rĩ, tuonire o tarĩ itherũ, ona tukonaga na tukegana tukoiga ithuĩ tũtihana rũraya, atĩ rũraya maragwa street-inĩ na mageka atĩa. Tukiaga kwĩharĩria atĩ wave ya kerĩ nĩ ĩgũka. Rĩrĩa wave ya kerĩ ĩrokire kĩndũ November ũguo, nĩ ĩratũtindĩka tindĩkire hanini, no naguo ningĩ tũtiĩharĩirie tũkiuga wave ya gatatũ nĩ ĩgũka. Handũ ha wĩra ũrĩa warutĩtwo na wathiĩte ũkĩrutwo wega nĩ ya Mheshimiwa Mutahi Kagwe na PS wake, nĩwe he wĩra warutĩtwo mwega mũno. Andũ acio nĩ marutĩte wĩra. Ngwĩciria as Kenyans twendaga kũrora harĩa horu, tũkĩambĩrĩria kũingĩra mbara ya KEMSA, na no wega kũingĩra mbara ya KEMSA tondũ indo nĩ ciairwo. No handũ ha kwĩra mũndũ, na nĩguo tũroigire, ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo tũraruzire MCA ũcio witũ, nĩguo tũracokanirie ndundu twĩ assembly na executive, tũroiga atĩrĩrĩ, tũcoke kwĩra mũndũ e muoyo maũndũ marĩa mega ekĩte. Ithuĩ Kenyans nĩ tũroraga mũno maũndũ marĩa mũndũ moru ekĩte, handũ ha kũnyita andũ acio, na nĩ matindĩkĩte mũno Amoth na CAS na PS na Mutahi Kagwe, nĩ matindĩkĩte mũno phase 1 na phase 2. Handũ ha twĩcirie ũrĩa tũngĩmatindĩka nĩgetha matũtware phase 3, twaingĩrire ũhoro wa kũhũrana ũhoro wa KEMSA, nĩ ta ngoma watũmirwo nĩgetha tũcikate. Koguo rĩ, he maũndũ meho twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria bũrũri atĩ twagera ikinya rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩgakorwo rĩhana. Haya, nĩ wauga atĩ andũ marauma o kũraihu magoka Kiambu thibitarĩ, na ti andũ a Kiambu na mũtiĩkĩmagiria. Kiambu mũrĩ atana, no ndeyũria atĩrĩrĩ, thirikari ya bũrũri nĩ ĩramũteithĩrĩria kana mũrigo ũcio mũtigĩirwo, Gavana Nyoro, mũkue mũrĩ Rĩu nĩ hĩndĩ andũ a Kiambu? Rĩu nĩ hĩndĩ tũraria, thirikari ya bũrũri ndĩtũteithĩtie atĩ twĩ metropolis. Nĩ ũĩ kuma o tene na ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ ũndũ ũmwe very interesting, tondũ ona ta rĩu ũguo twĩ Kiambu, nĩ ũkuona ongorwo nĩ Kiambu thibitarĩ, tiga nĩ rĩu president arakire Thibitarĩ ici nyingĩ irakĩrwo Nairobi. Nĩ ũkuona kwĩna andũ, patients iroima Kayole, makoima Huruma, makoima kũrĩa kũngĩ, magoka Kiambu. Nĩ tũkoretwo twĩna mũrigo ũcio mũritũ mũno, na tũkaria, tũkoria ministry, tũkamĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa hakuhĩ na Nairobi rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũconsiderwo. Ongorwo nĩ ndawa iria iraheanwo rĩ, tũheo ndawa nyingĩ, tondũ ndawa iria tũheagwo twaheirwo nĩ ũndũ wa population ya 2.4 million na mbeca iria twarũkĩtĩirwo nĩ treasury, nĩ National Assembly, kũringana na population itũ. No nĩ tũracoka tũgakorwo na mũrigo ũngĩ mũnene wa andũ gũkorwo makiuma neighboring counties magoka, no andũ acio rĩ, matiatarĩtwo thĩinĩ wa mbeca iria twekaga, twekaga atĩa? Mwanetwo. Twanetwo. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, handũ ha mbeca cia gũthiĩ gũthondeka maĩ rĩ, kana gũthiĩ gũthondeka ECD rĩ, tũracitwara thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ithondeke andũ moimĩte outside Kiambu. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũndũ angĩũka e unconscious, kana mũndũ angĩũka akĩendaga oxygen, agĩpantaga oxygen, akinye Tigoni, ndangĩrwo ndũkũheo tondũ ndumĩte Kiambu. Nĩ ũkũheo. No rĩu ũguo nĩ kuonania ithuĩ nĩ kũhatĩrĩrĩka tũrahatĩrĩrĩka. No nĩ twarĩtie nao, nĩ twarĩtie ona ta ira, no tũraririe na Mheshimiwa Mutahi Kagwe, na tũrarĩkanĩra atĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũrora na ritho rĩa tha. Rĩu ndĩroiga niĩ na Machakos na Kajiado, counties iria ithiũrũrũkĩirie Nairobi. Nairobi. Tondũ andũ marauma Nairobi na kũrĩa kũngĩ magoka gwetha Ithuĩ kwanja rĩu ona motungata. Ithuĩ rĩu ona harĩa horu mũno rĩ, nĩ ta rĩu gũtuĩka atĩ barabara ya kuma Nakuru, woima Nakuru, kũrĩa guothe wagera, harĩa ũgũka gũkora thibitarĩ ĩrĩa, yani ũngĩkorwo wĩ patient ũrarutwo kũu guothe, ũtanakinya Nairobi, harĩa ũngĩhũmũkĩra nĩ Kiambu na Tigoni, ĩ hakuhĩ na barabara. Haya. Rĩu ithuĩ tũracaba kuma Nairobi na tũgacaba na andũ kuma na kũrĩa nja. Haya. Kwĩ kũragio ciũria cia mbeca iria mũtũmĩirwo, kana nĩ mũciũthĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkũririkana mamirioni kana nĩ mabirioni, ndio nĩ cigana citĩtwo, ciaitĩrĩirwo Kiambu, na gũgĩtuĩka anga imwe ta ciahũthĩkire na njĩra ĩtagĩrĩire, gavana? Reke ngwĩre, na nĩ wega na nĩ tũraragia ũhoro ũcio, ngwĩciria na governors angĩ. Ngwĩciria nĩ harĩ na misconception kana miscommunication rĩrĩa ministry kana thirikari yoigire atĩ nĩ yaneana mbeca, kĩmanja kĩa mbeca. Ĩ, mabirioni. Ĩ, mabirioni ma gũtwarĩrwo counties. One. Twaheirwo 5 birioni. Kaunti ciothe. Kaunti ciothe, 5 birioni ikĩgayanio, ithuĩ twaheirwo 185 million. Ũngĩ imagine release ĩmwe ya exchequer, ta rĩu nĩ twetereire exchequer, tondũ na icio tũtikĩhetwo exchequer ĩmwe gwĩ counties ikoragwo ĩ 26.4 billion shillings, exchequer ĩmwe ya mweri ũmwe. Rĩu rĩrĩa ũroiga 5 birioni atĩ nĩ kĩmanja kĩa mbeca wanengera counties igathondeke COVID, ũracoka ũkagayania, ũkaigua county ta Kiambu nĩ twaheo 185. Twaheo 185 rĩ, mbeca icio nĩcio tũrakire Ruiru nayo, nacio mbeca icio nĩcio tũrathire kũrĩkia kũrĩa Tigoni, mbeca icio nĩcio twagũrire COVID pharmacy, tondũ wariga kwĩ hĩndĩ nginya PPEs, nginya kĩ. Nĩ twathote kwa account ũhoro wa mbeca icio iria ingĩkorwo ciĩkuo na iria irarĩizwo. Na nĩ ũronire ngathĩti-inĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire, counties 26 nĩ ciratangathĩtwo nĩ Auditor General iria atĩ citahũthĩrire COVID mbeca icio wega. Ithuĩ tũtiarĩ hau. Ithuĩ no tũhote ku account every single cent, na mbeca icio itirĩ irathira. Ona ũmũthĩ kwĩna kũndũ kũngĩ tũrenda ku expand, tondũ ta rĩu thibitarĩ ya Gatũndũ nĩ ũrĩ twanyitanire na KU Referral, ona nĩ tũrarĩ kuo na Professor Mugenda. Ndĩrakuonire na mohoro-inĩ. Na tũrathiũrũrũka na tũrenda rĩu mbeca iria irathiaga, iragĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ ya Gatũndũ, ona KU moka, tũcitware thibitarĩ ya Igegania kũrĩa Gatũndũ North, na tũtware gũkũ Ndarugu. Thĩinĩ wa so ithuĩ tũngĩhota accountability ya mbeca icio. No andũ nĩ mahenirio, makĩoneka tarĩ mabirioni, ta ithuĩ twaheirwo 100 birioni. Nĩona nĩ njugaga mbeca iria ciokire Kiambu ciokire Aca, nĩ milioni 80 mbeca na 185 maturera, 185 million. Aya, hena ciũria igĩrĩ nĩgetha gavana tweherere ũhoro ũyũ wa mũrimũ, tũthi maũndũ ma kaunti. Kĩũria number one, ndikana kĩmwe kĩmwe, yes. Andũ matirenda gũthiĩ kũthecwo njanjo. Ikereka rĩa mbere rĩrarongoreirie 1.2 million, no thaa ici nĩ kĩndũ andũ ta 60,000 mathecetwo. Hihi ũgwĩciria andũ mararega nĩkĩ? Na hau ũngĩenda no ũtwĩre kana mũthece. Niĩ ndĩ mũthece. Oh. Niĩ ndĩ mũthece, na rĩu ndĩ thikũ ya 12. Na ngwĩciria gwĩkinya Jumatatũ Nĩguo ngakinyia thikũ 14, na over and above gũthecwo nĩ njĩkĩtwo test na ngakorwo ndĩ negative. Koguo ndĩ mũthece na ngĩkwo test. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga relationship ya test ya gũthecwo na test nĩ unfortunate, tondũ ithuĩ Africa tũrũmagĩrĩra ũrĩa tũrona kũrĩa ma TV maroiga. Rĩrĩa mũbango ũcio ũrambĩrĩirio, kũrarĩ very unfortunate, tondũ nĩguo Europe marambĩrĩirie mbara ciao. Marambĩrĩria, ũraigua Italy, kũrathiĩ Germany, kũrathiĩ Belgium, kũrathiĩ Switzerland, mathiĩ makiuga atĩ njanjo ĩyo ya AstraZeneca atĩ ti njega, nĩ ĩrarehe blood clot na kĩ. Nĩ Na nĩ mbara cia kĩbũrũri. AstraZeneca yambĩrĩirio nĩ Ngeretha, na Ngeretha nĩ ĩreherire thĩinĩ wa Brexit, ĩreka Brexit. European European Union. Rĩu rĩ, andũ aya marona atĩrĩrĩ, o enyewe rĩ, matiathondekire njanjo yao, ĩno ĩrathondekirwo nĩ andũ arĩa mareherire. Ndigũkĩenda nĩ kuga nĩguo nĩ geopolitics. Kuma hau rĩ, ũcoke ũnyite atĩrĩrĩ, njanjo yothe ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo ĩ accepted. Ona nĩ ũĩ makanitha ma Catholic nĩ marekire wega mũno anda, Bishop Muheria nĩ kuma kuga atĩ njanjo ĩno ĩthiĩ na mbere. Nĩ ũĩ njanjo itũraga ihũragwo nginya gũkerwo atĩ njanjo itũmagwo nĩgetha atumia aitũ kana airĩtu aitũ matikagĩe matikagĩe ciana. Ciana. Ĩyo ruma ĩrĩ o kuo na no mũhaka ĩ affect ũhoro wa njanjo. Ũhoro wa gatatũ nĩ atĩ kwerĩtwo mbere atĩ Mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka. No ngwĩciria mũndũ ũcio ndaminĩte Mũgĩkũyũ, aminĩte Mũkenya. Mũkenya ateng'eraga gwatuka. Rĩrĩa kũrĩambĩrĩria gũkinya mũico-inĩ, nĩguo ũrĩona andũ mambĩrĩria gũteng'era. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njanjo ĩyo rĩ, nayo ĩna shelf life, ndĩngĩigwo forever, na nĩkĩo decision ĩno ya ministry ndĩramĩwelcome. Nĩ marekire wega mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ matiroka, frontline workers. Workers matiroka matiroka rĩ, rĩ, reke hingũrĩrwo andũ angĩ, tondũ after mweri ũmwe, after mĩeri 2 rĩ, njanjo ĩyo nĩ yahota ku expire. Rĩu yage gũteithia arĩa maintendetwo na yage gũteithia andũ angĩ. Ũrĩa tuĩke ya tũngĩenda gũteo. Kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, at least niĩ ndagĩkwĩra, niĩ ndĩ mũcanje na ndirĩ na mĩtwe ĩrĩ, okay? No ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, it is nĩ ũndũ very very important andũ mamenye mũrimũ ũyũ ũhana atĩa na ũrathiĩ atĩa. Na ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũhana na ũrathiĩ, nĩ wone mũndũ nĩ oka, nĩ ekĩrwo oxygen, kanyamũ kahana mask, nĩ ambĩrĩria kũnyua mask, agakinya handũ akaremwo, oxygen ĩyo ĩgakorwo ĩtarĩ enough, agekĩrwo mũberethi wa kũmũfeed, agakinya hau agekĩrwo kĩmacini kĩu gĩtagwo ventilator, nginya Ngai agĩgũteithie hihi ũhone, kana kuma hau ona mahũri maku megũkorwo me mathũku, ndũgacoka gũkorwo wĩ normal again. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, cindano itakĩũĩ hihi ĩkanjĩka atĩa, hihi mĩaka ĩgoka rĩ, na kũnyitwo nĩ nĩ mũrimũ ũyũ, ngerere stage ĩyo, thutha wa thikũ 3 ũigue nĩ ndakua, njoke thikwo thutha wa 72 hours nĩ andũ 15 rĩ, nĩkĩ atĩa kĩũru? Wega? Nĩ atĩa wega? Aya no acira marĩ mahĩtia kana warĩ wega kũnengera ma governors ũgima wa mwĩrĩ, kũ devolve health? Reke ngwĩre, kũ devolve health kwarĩ ũhoro wa bata mũno, na no ngwĩre ũguo. Gũgĩtuĩka nĩ mũremetwo. No reke Nĩyo. ngwĩre, reke ngwĩre, tondũ mũikari thambo gĩtina-inĩ nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ĩrĩaga. Ta rĩu ũguo ũngĩrora Kiambu, ti ithuĩ tũthiĩte na mbere mũno ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ũteti, na no tũkũingĩra ũteti-inĩ. No ũngĩrora counties iria ikoretwo ciĩ consistent, ũngĩthiĩ kũndũ ta Kakamega, na Governor Oparanya nĩoĩ, ũthiĩ Kakamega level 5 hospital, ũcoke ũrore level 4 hospitals iria Kakamega ĩhotete gwĩkĩra, na counties iria ikoretwo ina consistency ya ũtongoria, nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũtangĩahotire gũkora ũgima wa mwĩrĩ kilomita 4 kuma gwake, ũmũthĩ nĩ arakora. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũcompare neno maũndũ maya mamwe. Ona ithuĩ Kenyans nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrehe andũ researchers nĩgetha matwĩre kĩndũ gĩtagwo before and after, mbere na thutha. Eh? Mbere gũtarĩ devolution. Gũtarĩ devolution, rĩu kwĩna Na rĩu kwĩna, devolution. Ũndũ ũrĩa gwekire, Kamau, reke ngwĩre, devolution ĩkoretwo ngĩkũnengera na guoko gũkũ na ngĩgũtunya na guoko gũkũ. Hatikoretwo hena ũiguithanio mwega gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia counties. Na rĩmwe ũkaigua andũ amwe me thĩinĩ, ta rĩu niĩ ndĩ chairman wa agriculture na cooperative thĩinĩ wa Council of Governors, na nĩ tũrathiĩ tũkoiga atĩ ongorwo nĩ agriculture nĩ totally devolved. Tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩkĩ ũreka macani-inĩ? Thirikari rĩ, nĩkĩ ũreka kahũa-inĩ? Katutangĩũka tũnyitane nĩgetha ũtũnengere kĩrĩa constitution ĩtũnengerete na mbeca ciayo, nawe ũrute wĩra waku. No rĩu ũkona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa devolution, na ithuĩ ti ithuĩ a mbere a kũrĩ devolve health. Health nĩ devolved thĩinĩ wa UK, United Kingdom. Every county kana district ciao nĩ irĩ na devolution, no ũrĩa gwekire nĩ services icio cia kũheana ndawa, services cia kũheana ta njanjo ta icio na kĩ, nĩcio nĩ devolved, no aruti a wĩra magĩkorwo me under one commission, ta arimũ, ĩĩ ĩĩ nigetha rĩrĩ mũruti wa wĩra, ndagĩtarĩ ũrĩa wathomeire gũkũ Nairobi agĩtwarwo Embu, nake ũrĩa ũngĩ watwarirwo Ramu, magakorwo me conditions mararutĩra conditions imwe, kwaheanwo benefits maraheo benefits Ũndũ imwe, gũkorwo kwĩna commission ya kũhota kũnyitithania nĩgetha gũkorwo kwĩna uniformity ũrĩa National andũ acio Health marekwo. Commission. No rĩu ũrĩa gwekire, kwa devolvirwo nginya aruti a wĩra. Ta rĩu no ngwĩre twĩna thĩna wa aruti a wĩra nĩ ũndũ wa ũguo COVID yũkĩte, na ta rĩu ũguo nĩ tũracaria ndagĩtarĩ cia nĩgetha tũkorwo twĩ ready nĩ ũhoro wa Wangigĩ. Tũrathiĩ tũka advertise andũ arĩa metagwo critical health care workers. Acio nĩ andũ arĩa nĩ ndagĩtarĩ iria ikoragwo na nurses arĩa makoragwo me thĩinĩ wa ICU. Tũgathiĩ tũka advertise na tũkama recruit, magoka, maingĩra ũguo, magetĩrwo wĩra nĩ Aga Khan. Magathiĩ. Tondũ rĩu Aga Khan rĩ, ĩhingũrĩte nginya tent nginya kĩ, magathiĩ, magũgĩthiĩ makaheo mbeca nyingĩ, ithuĩ tũgatigwo ũguo. No korwo hena union, commission ta Teacher Service Commission ĩmwe ĩrahota kũrora aruti a wĩra othe, makarehwo, ithuĩ tũkama manage, but at the same time services cia ndawa, services cia public health, cia kĩ, ikorwo thĩinĩ wa county. Ngwĩciria hau nĩho hagĩire. No kega makĩria kũngĩgĩa na National Health Commission. Yes. Good. Reke tũtonye gwaku, na he mũndũ wandirikania haha atĩ Kamau toria Gavana Nyoro ũhoro wĩgiĩ pending bills. President nĩ augire irĩhwo na matirĩ maratũrĩha. Kaĩ gũthiaga atĩa? Pending bills rĩ, na nĩ ngwendaga kwaria ũhoro ũcio in general, Kamau, tondũ nĩ tũkinyĩte ũhoro wa gĩũteti na andũ rĩu marambĩrĩria kũrehe maũndũ mothe makarehwo na ũteti. Pending bills, nĩ wega ku understand atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩna pending bills nyingĩ gũkĩra Kiambu. Na problem ĩrĩa twĩ nayo nene, na nĩguo ndĩreciria, nĩ tũreciria na andũ akwa, nĩ tũcarie team ya gũtũrorera ũhoro wa mathirĩ, debt management team, tondũ nĩ ũraigua counties nĩ irekwo credit rating, kũndũ ta Bungoma na Laikipia, nĩ ciĩkĩtwo credit rating, ona Kakamega nĩ mekĩtwo credit rating, ona Makueni, nĩgetha tondũ rĩu nĩ kũrerwo atĩ counties no ithiĩ ikombe ciĩke projects iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka ikarĩhaga, no ndũngĩkomba ũtahetwo, ona ndũngĩflota bond ũtengĩtwo credit rating. Ithuĩ tũngĩkwo credit rating Kiambu, tũngĩgwa mũno, tondũ angĩkorwo kwĩna county ĩna mathirĩ, nĩ gwaku. Nĩ gwakwa. Ngĩũka ndakorire pending bills cia 2.3 billion. 2.3 billion. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũnyite tũheagwo birioni 9, na waheo birioni 9 rĩ, birioni 4 point something hau ũguo, 5 ũrĩhe mĩcara, ũngĩcoka ũnyite 2.5 2.2 billion rĩ, ũguo nĩ kuonania ndũĩ wĩra ũngĩ ũngĩruta. Ũngĩhingũra gatirisha harĩa ũguo ũkĩingĩra Kiambu ga kũrĩha pending bills na kũrĩha mĩcara, ũcoke ũkĩinũke weterere mĩaka 5 ĩthire. Thĩinĩ wa pending bills icio rĩ, 1.8 billion ikĩrwo nĩ eligible, 480 million ikĩrwo nĩ ineligible thĩinĩ wa 1.5 billion. Na twaneanire list ya pending bills according to ũrĩa ikũrĩte, ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ĩtagwo first in first out, ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, kũringana na date. Na ũrĩa ikarĩte. Tũkĩnengera controller of budget. Ũguo hĩndĩ ciothe mbeca citũ igĩũka igatinio 150 million, ikerwo ũkũrĩha iria igũrũ, tondũ we wetĩkĩrio ũkwambĩrĩria kũrĩha arĩa mararuta wĩra. Ona niĩ ũngĩnjĩtĩkĩria rĩu ingĩrĩha arĩa maranjĩkĩrĩra maĩ, tondũ nĩguo rĩu nguonania nĩ ndĩraruta wĩra. Koguo nĩ tũrĩhĩte rĩu, up to now nĩ tũrĩhĩte 1.65 billion shillings. Na Cia thirĩ information mũkũrũ. Ũyũ nĩ thirĩ ũcio mũkũrũ. Ũcio nĩ thirĩ mũkũrũ. Ũcio nĩ wa mwaka wa 17 18 twaingĩra oro ũguo 17 18 tuoka 18 19 pending bills nĩ 4.2 billion. Ĩĩ, karĩ o kuongerereka. Ĩni tondũ hadi na management na nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa gwagĩthire, githĩ tiguo tũgũkĩmenya ũrĩa gwathire? 4.2 billion. Ĩĩ, na warĩ o wabici. Ĩĩ, ndarĩ o Warĩ kuo. deputy governor. Ĩĩ, no nĩ kũrĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Rĩu rĩ, ũcoke ũmenye atĩ 4.2 rĩ, ciekwo audit rĩ, tũronekana atĩ hakuhĩ 2.8 nĩ eligible. Eh? Rĩu ici ciatuĩka nĩ eligible rĩ, rĩu ta rĩu ũguo at this time, tondũ tũrĩhĩtwo mĩeri 6, tũrĩhĩtwo up to December the counties, ũkwamba kũrĩha kũgũra oxygen cia andũ aya maragucia oxygen kana nĩ pending bills? Pending bills no tũrathiĩ na mbere na kũrĩha kahora kahora kahora, no tũtingĩhota kũrĩha na pace ĩrĩa tũrarĩhaga mbere nĩ ũndũ wa maũndũ rĩu ma COVID na maũndũ mau related. Ta rĩu tũrenda kuongerera mbeca cia bursary. Tũraheanire bursary 100 million, na rĩu nĩwona ciana nĩ irekire kĩgerio. Rĩu ciana nĩ irahingire ũguo, tũreciria tamu ĩkambĩrĩria mweri wa 5. Nĩ ũrona ũrĩa COVID ihana, koguo rĩu ningĩ no mũhaka twĩkĩre mirioni ingĩ 100 cia kũheana bursary. Ebu hanini, Gavana Nyoro, atirĩrĩ, gavana aheanaga bursary na mũmbunge akaheana bursary? Ĩ. Kacitagi ko gĩ kĩondo kĩmwe? Well, naguo rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ. Ingĩheo bursary nĩwe Gavana Nyoro, njoke heo bursary nĩ MP Jude? Well, no ũheo ũngĩkorwo wĩna mũnyaka, no nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra. Na ũcoke ũnyite atĩrĩrĩ, county ĩna responsibility yayo na mandate yayo, na mandate ya county nĩ ECD na vocational training center. Nĩtũgeragia mũno ku avoid kũheana secondary na university, no ũmenye andũ aya no amwe mũno. Ithuĩ bursary itũ yagĩrĩirwo gũkorwo mũno ĩgĩthiĩ gũteithia andũ a vocational training center, tondũ ECD tũtireka atĩ no andũ aya no amwe. Mũndũ nĩ egũka akwĩre atĩ mwana wakwa arerwo ndangĩka kĩgerio thĩinĩ wa university nĩ ũndũ wa mbeca icio. Koguo rĩ, coordination ĩyo nĩ ũhoro wa ma. Coordination ya bursary ndĩkoretwo ĩho, no mũhaka tũhe andũ aitũ bursary. Ũngĩaga kũheana bursary, ona ũheane mbegũ, andũ mekwendia mbegũ mathiĩ magatware ciana cukuru. Koguo rĩ, nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu given the choice rĩ, ũkwamba kũheana bursary cia May, ucoke nawe tũthirĩ twa pending bills ũtware o kahora. Koguo rĩ, pending bills nĩ tũracitindĩka, no situation ĩrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa COVID nĩ atĩ tũtingĩhota gũtindĩka pending bills ũrĩa tweciragia tũngĩhota gũcitindĩka. Haya, ciauma 2.3 billion cioka 4 4 point something billion, yani ciongereka na bilioni 2. Yeah. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, pending bills ciũkaga nĩkĩ? Pending bills ciũkaga nĩ kũheana wĩra ũtararĩ budgeted. Okay, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, kũheana wĩra ũtararĩ budget. Ũtararĩ budgeted. Okay, wona waheana wĩra ũtararĩ budgeted, ũguo nĩ kuonania rĩrĩa budget ĩgoka rĩ, ĩkarĩha o mbeca iria ciarĩ budgeted. We nĩ ũĩ wega na maũndũ mamwe me igoti-inĩ atĩ kwĩ mawĩra maheanirwo matarĩ budgeted ma to the excess of 1.5 billion or even beyond. Pending bills ciũkaga ningĩ nĩkĩ? Ciũkaga tondũ nĩ ũra expect ũkorwo ũgĩ collect own source revenue, ũkabudget atĩ own source revenue ũgũ collect 3 billion, no nĩ ũndũ wa maũndũ we ũĩ rĩ, ũga collect bilioni 1.5. Nĩkĩ? Tondũ mbeca ciothe nĩ kũiywo iraiywo. Na angĩkorwo he kũndũ kũiyagwo mbeca cia own source revenue, gũkoretwo gwĩ Kiambu, tondũ wakora mũndũ wa Kware araikarĩte hau, aroyaga mbeca akarĩa nuthu, agacoka agatwarĩra ũrĩa aratwarĩra kũrĩa aratwarĩra nuthu. Wakora mũndũ wa kũrĩa slaughter house, ũndũ ũmwe, parking ĩiki, kwĩ mũndũ ũikarĩte handũ etereire areherwo mbeca. Reke ngwĩre, kuma November, tondũ nĩguo tũracenjirie ũhoro wa gũ collect own source revenue, November twa collectaga 19 million mweri ũmwe, ũmũthĩ tũra collect 70 million mweri ũmwe. Ũnjĩre atĩ 50 mirioni irathiĩ mĩhuko ya andũ. Angĩkorwo own source revenue ũrabudgetete 3 bilioni na wa collect 1.5 nĩ ũndũ wa ũici na ũremi, ũguo nĩ kuonania nĩ waheanire wĩra ũ expectĩte own source revenue nĩ ĩgakorwo ĩ 3 billion, no ĩrakorwo ĩ 1.5. Aya. Koguo ĩ 1.5 rĩ, yaingĩra kĩ Yaingĩra pending bills. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ona tarĩu inegene rĩrĩ ũraigua rĩingĩ rĩtiumĩte kũndũ kũngĩ, nĩ ũndũ nĩ kũrahingirwo Ĩ, marima kũrĩa marima marĩa mareki, tondũ rĩu rĩ, ndũĩ rĩu kanua kamenyerete iria, kangĩaga iria no mũhaka karĩkĩrĩra kone kana no kone maĩ. Rĩu mathĩna marĩa ũraigua maya mararehwo maragucio nĩ kũrĩ andũ ndĩrakwĩra marĩ thirikari-inĩ ya mbere ona ũmũthĩ, nginya harĩa tũrakinyire marakamaga ng'ombe ingĩ thĩinĩ wa county. Na rĩu na nĩ tũkũhinga, ona tũtihingĩte, tondũ rĩu nĩ tũkũingĩrĩra ũhoro wa mĩako kũrĩa andũ matũraga marĩagĩra mbeca kũndũ kũngĩ. Nĩ tũkũingĩra ũhoro wa land rates. Ithuĩ target itũ nĩ tũhote kũrĩithia kĩndũ ta 100 million nĩgetha tũhote kũni. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, pending bills ciũkaga nĩ ũndũ wa mismanagement ya county, itiũkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmanagĩte county. It is mismanagement of the county. Of the county. No nĩ wakiuga o kahora kahora nĩ mũgũthiĩ mũkĩmarĩhaga. Mwaka thibitarĩ thaka mũno ndikana irungu rwanyu ĩtagwo ya Gatũndũ, nĩ ndakuonire mohoro-inĩ mwĩna professor. No rĩu he mũndũ atũma message auga thibitarĩ thaka, thibitarĩ nene, no ndĩrĩ ndawa. Ũthiaga pharmacy ũkerwo ũgũre ndawa hau nja, na hau nja nĩ ndagĩta nĩ eh, nĩ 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 chemist cia andũ arĩa me thibitarĩ thĩinĩ. Ũcio nĩ Yakĩaga ndawa ũcio atĩa? Ũcio no nyende mũndũ ũcio ũnjĩre etagwo atĩa. Mũndũ atũma message. Nĩ mwĩre atũme message na atũme namba yake, tondũ ti ũhoro wa ma. Ti ũhoro wa ma. Ti ũhoro wa ma. Reke ngwĩre, na nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma. Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa county, ndeheririe maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndeheririe nĩ ũndũ wa ndawa gũkorwo itarĩ kuo. No ũmũthĩ no nyende ũhũre kiriniki ya Karatũ ũmũthĩ, ũhũre kana ũhũre kiriniki ĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ndia, ũmorie kana mena ndawa. Ũcio ti ũhoro wa ma. Na acio ũcio ũngĩmũrũmĩrĩra, ngwĩciria nĩo mararĩha mbeca icio ngwaragia ũhoro wacio, na nĩ sorry kuga ũguo. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndekire, thibitarĩ icio ciatũra ikomagwo andũ arĩa atatũ. Ona wanaigua gũkĩrwo atĩ andũ mena macuka makomete thibitarĩ-inĩ icio. Ũmũthĩ ndakwĩra COVID na nĩ tũrakorirwo twĩna rĩu additional patients, na kũrũ ta Tigoni nĩ twahingire. Ũguo nĩ kuonania andũ arĩa mathiaga Tigoni macokire Kiambu. Ndũngĩona andũ megũkoma thĩinĩ wa ĩrũ gĩtanda kĩmwe andũ erĩ. Thibitarĩ ĩna Professor Mugenda KU Rifaro, ũnjĩre ũmũthĩ ũrĩa ĩngĩkorwo ĩtarĩ na ndawa, na ndawa ciothe iroima kũu. No nyende mũndũ ũcio mũrie andũmĩre rĩtwa tũcemanie nake ndarĩkia haha. Tũthiĩ tũcemanie nake harĩa Kenyatta Road, andware chemist. Wone. Chemist ĩyo aragũrire Ũguo, ndawa. Governor Andũ matige gũcokia maũndũ ũguo, tondũ nĩ kũrĩ angĩ matũmagwo atĩ ikia we ta ikia ũguo. Ona akwa nao magĩrĩirwo gũikia. Rĩu rĩ Rĩu ũcio no mũhaka arĩhwo tondũ nĩ oigire ũguo. Atĩa na ndũgakĩhiũkĩrwo, gavana. Okay, aca. Aya nĩ andũ aku, nĩ andũ aku marakũria Nĩ rũcinĩ. ciũria. Rĩu naniĩ Kamau njĩkaga ũguo ĩ, rĩu nani ciagĩikio haha rĩ, rĩu nĩ gũgĩciũria gũgĩciũria. Akwa nĩo makoragwo mecirwo gũikia. Rĩu aya matũmirwo nĩo maraikia nyingĩ. Ehe. Aca, aca, gavana. Okay. Kwĩna rĩrĩ, ngwenda gũkũria atĩa, atĩ nĩ wagiria njohi Kiambu, wenda kũhũra andũ a njohi, andũ aya metagwo atĩa, mendagia tũnuthu? Ciĩtagwo atĩ ciĩtagwo wines and spirit. Ona ĩ, ĩ wines andũ and acio spirit. ndũrenda kũmaigua. Aca, ndirenda kũmahũra. Ah, wa mbere ũngĩaria na chairman wa irabu thĩinĩ wa Kiambu wĩtagwo Kariũki, onake no nyende andĩke ta acio marandĩka. Kariũki oige tũracenjirie watho wa njohi tondũ watho ũrĩa ũrarĩ kuo wa njohi ũrarĩ warĩ watho mũru mũno. Mbere wanyitaga ongorwo nĩ ta kabete ĩkaganio maita merĩ, kũndũ kũmwe makerwo marĩhe 50,000, kũrĩa kũngĩ makerwo marĩhe 30,000, na andũ acio nĩ amwe. Ĩgacoka ngurubu ĩrĩa yagĩrĩirwo kũ inspect irabu nĩgetha iheo license ĩgakorwo nĩ excluded county commissioner na commander. No rĩu rĩ, wona mwanyita andũ tondũ nĩ moina watho rĩ, ũramatwarĩra county commissioner na commander, no matinakorwo me involved thĩinĩ wa inspection ya nyamũ ĩyo. He maũndũ maingĩ mũno tũragarũrire thĩinĩ wa watho ũcio, na andũ othe amba magĩka public participation under the chairmanship wa Kariũki ũcio ndakwĩra, na tũkĩiguithania nao nĩ ũndũ kũrarĩ na thĩna mwaka ũcio ũrathirire. Mũndũ warĩhĩte mwaka ũcio ũrathirire ndekũrĩhio mwaka ũyũ burĩ. Tũkĩiguithania maũndũ mau mothe na andũ amba magĩkena. Reke ngwĩre thĩna ũrĩa wĩho rĩ, Kamau rĩ, tũroigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũra operate wines and spirit wĩtue bar. Apply license ya bar nigetha urorwo na conditions cia bar, tondu thiini wa mawatho maitu tutiri wines and spirit. Riu koguo ri, no tu introduce wines and spirit thiini wa watho witu, kana for now uke uinspectwo, ulicenswo Ta ta bar. Na riu turakwira atiriri, tondu ni urendia wines ri na spirit ri, ndukiendie Tusker. Githĩ to wĩra wongerera ũrenda kwendia wines and spirit nĩkĩ? Rĩu thĩna wĩ rĩrĩ, na tio ti wines and spirit ciothe ciĩna mathĩna. Nĩ twahingũrire mũno nginya ũkonaga kioski ke harĩa ũguo, harĩa ũguo rĩaba ikona-inĩ hau, kahingũrwo gakioski ga kwendia wines and spirit. Rĩu ĩyo rĩ, nĩ bar kana nĩ kioski ya irio kana nĩ kioski ya kĩ? Ĩngĩtua gũ categorize nĩkĩ? Koguo rĩ, tũtirahũra wines and spirit, na no nyende tũkorwo twĩna mũcemanio na operators a wines and spirit, nigetha tũiguithanie, tũmere atĩrĩ, tũrenda gũkũhe license ya bar, operate bar. Ongorwo nĩ waheo license ya bar na nĩ ũkũigua ndũkũ operate kwendia njohi ĩno ĩngĩ, no wendie ĩyo wines and spirit, no license yaku nĩ ya bar, nĩgetha ũhote gũ control under license ya bar. Koguo ndihũrĩte wines and spirit. Aya, nigetha tũhũmũke, tondũ nĩ nguona he bata tũikĩrie, hena ũndũ ũmwe ndĩrona ũreyumĩria mũno haha, andũ magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa Juja Farm. Anga nĩ mũrathondeka barabara ĩyo? Tũrathondeka na nĩ ngũkwĩra ũhoro wayo. Juja Farm ĩkoretwo ya dream come true mĩaka mĩingĩ mũno mũno, andũ makoretwo marĩrĩte. No His Excellency the President, rĩrĩa ndamwarĩirie, nĩ atwĩrire, nĩ anjĩrire atĩ nĩ tũgũcaria mbeca nĩgetha tũthondeke kilomita 8 cia mbere, ikinye handũ hetagwo hetagwo Masto. Yakinya Masto rĩ, ona ongorwo ti gũkinya Masto biũ rĩ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ twarĩtie nginya na PS na CS, nĩgetha barabara ĩyo rĩ, tũmĩcarĩrie. Nĩ ĩracarĩrio mbeca na nĩ ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, yume rĩu Masto ĩthiĩ handũ hetagwo Athi, yambate Komo, ĩikũrũke gĩthima, ĩthiĩ nginya handũ hetagwo Mũgũga kwa Hĩri. Ũguo nĩ kuonania andũ arĩa marĩthiaga Garissa to mũhaka magere Thika town, no ũke rĩu waingĩra Juja harĩa na ndaraca ĩyo, nayo nĩ tũramĩ expand, nĩgetha rĩu ũkaingĩrĩra hau, ũgathiĩ umĩrĩire gĩthima, na nĩ kũhingũra area yothe ya Komo na gĩthima na kũu. Koguo rĩ, no rĩu rĩ, he thĩna ũmwe, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ harĩ o mũndũ ũkuga he thĩna ũmwe, tondũ wĩra ũcio nĩ ũthiĩte wĩ slow nĩ ũndũ wa cash flow cia thirikari rĩ. Na rĩngĩ rĩu ũkona Ernst and Young, etagwo the contractor ũcio rĩ, agakorwo macini ciake nĩ gũkombora komboraga, na tondũ hena cash flow rĩ, akamba akeheria macini nĩgetha ndakarĩhe rĩrĩa itekũruta wĩra, nĩgetha rĩrĩa arĩkĩrio mbeca rĩ, Arĩcokia rĩu macini. Acokie. Rĩu andũ makoiga atĩrĩrĩ, atĩ barabara nĩ yarũgamire. Ũngĩthiĩ ATM ũkore ĩtarĩ na mbeca, ti kũhara yahara, nĩ mbeca ciathira. Mbeca nĩ gũcoka ciagĩrwo. Ciĩkĩrwo rĩu nayo operate normally. Aya, thengiũ mũno, gavana. Nĩ ngũkuonia message cia kuma Gatũndũ. Twambe tũikĩrie oro hanini tu, twacokereria nĩ gũthiĩ na mbere na kũria Gavana James Karanja wa Nyoro wa kaunti ya Kiambu ciũria kũringana na ũrĩa mũracitũma gũkũ studio. Na niĩ ciũria ici njũragia itarĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, na nĩ iria mũtũmaga gũkũ studio. Thengiũ mũno, tondũ ona inyuĩ nĩ mũtũmĩte wĩra wakwa ũkorwo wĩ mũhũthũ. Tũracokereria rĩu. Business through Skiza. Kabisa, good. Thengiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Tũraria ndeto cia kaunti ya Kiambu na tũrĩ na Gavana Ndagĩtarĩ James Karanja wa Nyoro. Gavana, nĩ twacoka rĩera-inĩ. Nĩ wega gũkwĩra ũguo na ngũririkanie tondũ wa itũmi itiganĩte. Tũthiĩ na mbere na kwaria. Hena hĩndĩ ndĩrarĩ Gĩthũngũri, by the way, ũtukũ, na nĩ ndĩronire barabara ĩno ya Gĩthũngũri umĩte ũngĩũka gũkinya Ikino, ũcoke ũthiange ũguo, nĩ bara ĩna mathĩna hau ũguo, bara ta ĩratarũka. Ndikana ĩyo nĩ yaku kana ti yaku, no rĩu ndĩrathiaga mwena wa itũra rĩa Kanjaĩ, kũu ndĩrakorire matawa bara ĩ. Ndĩrarigwo hĩ, matawa nĩ ma gavana kana nĩ ma national government? Barabara ĩyo hihi ũkuga atĩa wayo na maũndũ mangĩ, nĩgetha njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkũria? Nĩ matawa nĩ maitũ, na angĩkorwo he project tũrutĩte na tũkaigua tũkeneire, nĩ project ya matawa. Na bado twĩna programu ya 120 million. Ĩrĩa tũkũrutĩra matawa gatagatĩ-inĩ ka rĩu na mweri wa ĩtandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Na also nĩ tũratindĩka mũno thirikari nene nayo ĩtũhingũrĩre ma shopping center kũndũ ta Kwambĩra na kũndũ gũthiĩte gũtiganĩte nĩgetha gũkorwo kũhingũkĩte. Ũhoro wa matawa nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ thirikari no thirikari thĩinĩ wa maintenance ya matawa tondu andu ringi ona nimekuona Mulika Mwizi no makona Mulika Mwizi na ĩkĩrĩ o kũu igũrũ no makona ndĩraruta wĩra. Maintenance itũ nĩ ĩkoretwo ĩ thĩ na rĩu nĩ tũreciria he ũndũ tũrenda tũgarũrĩre, tondũ rĩngĩ ona kwaria ũhoro wa ma nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũu ũgakora matawa nĩ marakana nginya mũthenya. Ũguo nĩ kuonania atĩ management thĩinĩ wa repair na maintenance Ĩna thĩna. Ndĩkoretwo ĩ njega. Na he njĩra ĩngĩ tũroka nayo nĩ tũrĩkĩaria na andũ gũgĩkinyia mweri wa gatano nĩ mekwambĩrĩria kuona a completely different system ya kũmanage matawa, tondũ also MPs nĩ macoka nĩ mekĩraga matawa, no mekĩraga matawa maga connect mita-inĩ itũ na matinatwĩra. Na nĩ tũramera atĩ tũtiramũgiria, ũrĩa tũrenda mũtwĩre nĩ mũtwĩre atĩ nĩ mwekĩra. Ningĩ rĩu unfortunately magekĩra matawa matarĩ solar. Rĩu koguo ũkonaga mbirũ citũ o icio ũroiga cia kũgũra ndawa na cia gwĩka atĩa nĩ irathiĩ igũrũ. Koguo ũhoro wa matawa nĩ tũthiĩte wega. Harĩa tũrarora mũno nĩ ũhoro wa barabara, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wĩra wa mĩaka 7 tũra expect wothe ũkorwo wĩkĩtwo thutha wa mwaka ũmwe. Ngoretwo ndĩ wabici nginya mwaka ũmwe, tondũ mweri 31 January, rĩu nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 2, mweri 31 January nĩguo ndaninire mwaka ũmwe kuma rĩrĩa ndoire kĩrĩkanĩro. No nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo me Kiambu, ta rĩu barabara ĩyo ũroiga ya Kanjai, barabara ya kuma Ikinũ gũthiĩ othe wĩ Nginya Gĩthũngũri. Nginya harĩa hetagwo Riũki, na nĩ barabara nene ĩkoretwo ĩ neglected. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandũma, he barabara ĩho ya Mũng'ere ĩho yaheanĩtwo ĩtarĩ na budget. Rĩu andũ acio rĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma barabara mokĩte. Unfortunately rĩ, ĩrokire na ĩroka na COVID icio. Koguo rĩ, ũrĩa tũreka rĩ, tũrenda kwĩbanga na rĩu ũguo rĩ, itegũtinda ngĩheana details rĩ, nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa leasing arrangement. Nĩ tũragũra unit inya cia o unit ĩkorwo ĩna grader igĩrĩ na ĩkorwo ĩna roller na water bowser na ĩkorwo ĩna ĩ full, nĩgetha ĩgathiĩ ongorwo yathiĩ ward ĩgaikara ciumia ta 3 ĩkĩhingũraga barabara, tũgĩthondekaga culvert. Maũndũ mau rĩu nĩ marĩa rĩu twĩcirĩtie outside the box, tondũ rĩu rĩ tũtingĩona mbeca cia kũgũra grader, no tũ lease, tondũ ona thirikari nene ona ta rĩu borithi magĩkoraga marizĩte na rĩu leasing ĩyo rĩ, arrangement yao nĩ ĩrarĩka mweri ũyũ wa kana. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe maingĩ tũrona mahĩngĩcanĩte thĩinĩ wa Kiambu mahĩngĩcanĩte nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtakoretwo wĩ consistent. Na nĩndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ counties iria ikoretwo ciĩna governor ũmwe kuma rĩrĩa mambĩrĩirie devolution, wekĩra maĩ Kanjai ndũgekĩra rĩngĩ. Hena mũbango wa CIDP ũrĩa ugĩte atĩ waima Kanjai ũgacoka ũthiĩ kwa Maiko, ũgacoka ũthiĩ ũikũrũke Rũirũ. No rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tũroka ĩ tũkacenjia, tũkoiga haha, tũkoiga harĩa, o mũndũ aroka akambĩrĩria nĩ ta mũbira, o mũndũ ũmwe arahũra mũbira kĩharo kĩgima. Rĩu koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ twarĩ mbere, tondũ devolution ĩtanoka na 2013 nĩ ndekaga campaign ngiugaga ũguo. Devolution ĩtanoka, Kiambu yarĩ haha, counties nyingĩ ciarĩ haha, Embu na Tharaka Nithi na kĩ ciarĩ haha. Rĩu ũmũthĩ counties icio ciĩ haha na Kiambu ĩ haha. Kiambu ĩgĩcoka. Hena twĩna mĩaka 6 twagĩrĩirwo gũ catch up na counties iria ikoretwo i focus. Aya, good. Hena muthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mbũgua, gĩthĩka mũno bwana Mbũgua, aranjĩra nĩ ekĩrire matawa kũrĩa wĩtĩiria ndakĩrĩ arĩho, ekĩrire matawa o hĩndĩ ya Waititu. Ũguo nĩ tũkũrora, tondũ matawa mau marĩ ona mathĩna, no nĩ tũgũka ũka tũrore ongorwo nyamũ yaku nĩ eligible, tũkũmĩcarĩria mbia. Haya, Mbũgua nĩ wakĩnjĩra nĩ mũrataguo. Ĩ, ũyũ Ũyũ nĩ mũrata wakwa, tondũ nawe wĩ mũrata wakwa. Nĩ mũndũ njũĩ. Anyandĩkĩra message anjĩra woi Makamau niĩ ndekĩrire mawĩteithie. Nĩũkũnjĩra. Koguo Mbũgua, ũhoro waku nĩ wakinya. He ũndũ wa gweta Governor Nyoro, CIDP. CIDP nĩ kuga atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa mũgĩka maendeleo rĩ, Nĩkĩ kĩmũtongoragia hĩndĩ ĩrĩa mũgũkũria kaunti yothe ya Kiambu? CIDP rĩ, na yekĩtwo itakĩrĩ kuo rĩ, CIDP ĩtagwo County Integrated Development Program. Na County Integrated Development Program rĩ, nĩ kũrora county yothe kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ, tũgũkorwo tũrenda tũkorwo tũkinyĩte ha, tondũ CIDP nĩwe ĩcokaga ĩgatuo ADP, Annual Development. Rĩu ĩcokaga ĩgatinanio o mwaka o mwaka, ĩgakorwo ĩna Annual Development Program. Nĩgetha mume ehe. The Annual Development Program rĩ, nĩyo ĩcokaga ĩgathondekerwo budget, ĩgathondekerwo County Fiscal Strategy Paper, nĩgetha ĩthondekerwo budget ĩrĩa ĩgathiĩ mweri wa 5. Stages icio ciothe igeraga thĩinĩ wa assembly, na ADP ĩpasagwo nĩ assembly, nĩgetha assembly ĩkarora ADP na budget kana nĩ irorete, na ithiaga specifically ikoiga atĩ nĩ tũgekĩra thitima wĩteithie, nĩ tũgekĩra dispensary handũ hetagwo Ngũriba. Koguo ikoragwo i very specific. Koguo rĩrĩa governor oka, development yayo ĩkoragwo ĩkĩboro CIDP, na county ĩkoragwo ĩ ĩmwe thĩinĩ wa meciria ma andũ acio. Ũndũ ũrĩa ũngiuga hihi ũngĩkorwo nĩ ndũĩ, rĩu maũndũ mothe matingĩgĩkĩka mweri wa 7, nĩ tondũ mweri wa 7 nĩguo waheo mbeca cia mbere. Kwĩ maũndũ marĩa ũgũkĩambĩrĩria mweri wa 7, na marĩa ũgeka mweri wa 8, na marĩa ũgeka mweri wa 9. Koguo rĩ, makoragwo me phased out. No ta rĩu ũguo rĩ, thĩinĩ wa mwaka ũcio tumĩte rĩ, maũndũ marĩa mothe twabangĩte, tũtiabangĩte atĩ tũgapampu mbeca ciothe thĩinĩ wa kũrĩa Tigoni nĩ ũndũ wa COVID. Tũtiathondekete atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna isolation wards thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ithatũ. Rĩu rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrenda kũhũra siasa ũngĩhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mbeca ciothe rĩ, ũroretie Tigoni, ũkĩrigagwo atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Tigoni ũtare andũ arĩa me kũu, arĩa makomete maranyua oxygen rĩ, nuthu yao rĩ moimĩte Thĩka, ka makoima Mang'u, ka makoima kũrĩa kũngĩ. Nĩ kũrĩ resources cia county iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩconcentrate, ta ũrĩa tugaga ndũngĩhota gũcompare Nairobi as a city, ũmĩcompare na counties ici ingĩ, tondũ this nĩkĩo ũrona NMS gũkũ nĩkuo capital. Koguo nĩ tũrĩ indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo i cia county, na indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia wards. Na rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ thĩna tũkoretwo naguo rĩmwe na members ya county assembly. Ta rĩu ũngĩthiĩ ta rĩu twĩna project ya gwĩkĩra gũcokereria rami ciothe cia Thĩka, na nĩ project nene mũno, nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra rami ta rĩu Kenyatta Road, nginya Joy Town, gũthiũrũrũka kũu guothe. Taũni ya Thĩka rĩ, ĩ thĩinĩ wa ward ya township, Thika Township Ward. Rĩrĩa tuongerera mbeca icio ciothe thĩinĩ wa Thika Township Ward rĩ, TMCA Andrew twahe mbia, kana rĩrĩa twathondeka, tondũ nĩ tũrathondekire barabara cia Limuru ciothe tũracokereria rĩ, TMCA wa Limuru Central twahe mbia, tondũ wa rĩrĩ mũthenya andũ arĩa othe makoragwo me Thĩka rĩ, makoragwo moimĩte Ngũriba, magakorwo moimĩte Juja, magakorwo moimĩte Gatũndũ. Ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ ũngĩthiĩ ũrie Thĩka nĩ kwao, gũtirĩ mũndũ. Koguo he projects, na rĩu ũguo rĩu nĩguo rĩmwe tũhotaga kũrigwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrathondeka Thĩka, rĩrĩa tũrathondeka Thĩka nĩ taũni itũ, industrial town, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũrakorwo twĩkĩrĩte kũndũ kũngĩ. No rĩu nĩ ũkũigua mũndũ ũngĩ wĩna ciaca nduni ĩyo, angĩkorwo ũrĩa ũragĩcaria gĩtĩ na tũmaũndũ tũtaramenyeka ũrĩa tũhana, nĩ ekwambĩrĩria kuga atĩ nĩ ũthondekire Thĩka mũno gũkĩra ũrĩa ũthondekete Kamwangi, kana ũrĩa ũthondekete Mang'u, kana ũrĩa ũthondekete Ndĩa. Maũndũ mau no every county, every sub county, every ward ina justification ya gũkorwo ina development yayo. Aya, aya, tukĩrĩkia, ndaririkana ũhoro wa ndaririkana tũkurugutia Twa rũgongo rũtoirega mbura. Rĩu rĩ, hena rĩrĩ, towe tũkĩrĩkia BBI rĩ, nĩ ĩraria ũhoro wa Ward Development Fund, atĩ tondũ ũtatuĩrĩria gavana andu maru gwaku ndangĩkũrehera kĩndũ, ũngĩaga. Kũina rwĩmbo rwa gavana gwaku ndũkona kĩrĩa nĩguo njiguaga MCA moka haha moigaga no nginya aine rwĩmbo rwa gavana, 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 nĩgetha gavana amũtwarĩre itinga kana ta tiriha. Ũrĩa tũngiuga rĩ, independence nĩ njega. Mũndũ gũkorwo atĩ ndũĩ to mũhaka ũrokage kwa mũndũ rũcinĩ o mũthenya o mũthenya ũkĩhoya iria. Mũndũ nĩ endaga gũkorwo na ng'ombe yake. Koguo rĩ, nĩ the same World Development Fund rĩ, nĩ ĩgũteithia, no ndigwĩciria ĩgũteithia tondũ ti mbeca ciothe ikagayanio nengerwo ĩrwo 5%, no nĩ njega tondũ nĩ ekũhota gwĩka tũ Tũmaũndũ. project twake o ũrĩa CDF ĩkaga. No ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, assembly rĩ, ona assembly nĩ ĩrerwo atĩ mbeca ciao nĩ irĩtũmagwo direct kuma treasury. Today assembly mbeca ciao ciũkaga thĩinĩ wa executive. Ithuĩ twanyi twa receive mbeca ciothe, tũheaga assembly 100 million every exchequer, tukandĩka ceki, tũkamanengera 100 million. Gũtirĩ speaker ndokaga gwakwa gũturia maru atĩ nĩgetha ndĩmũnengere. Thĩinĩ wa development ĩyo tũroiga ta rĩu ũguo, I can tell you twĩna fuel levy na heshimiwa nĩ moĩ othe atĩ nĩ tũra release RSO nĩgetha iawardwo fuel levy na ciothe igwĩkwo 3 kilometers in the 60 wards. That is 180 kilometers. Hau hatirĩ mũndũ ũgũka kũnduĩra maru, kũndurĩria maru. Koguo rĩ, hihi nĩ gũkĩrĩ arĩa maturagĩrio maru, no niĩ rĩ, ndirĩ hau. No rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ mũndũ wothe nĩ endaga gũkorwo e independent, ũigue nĩ wĩigĩte, ndũgũtinda ũkĩroka kwa mũndũ, which is good for BBI, no ti mbeca ciothe ikagayanio ũguo. Kwĩ counties ingĩ ithiĩte na mbere, na no nyende ona ithuĩ twĩcirie ũguo, ikoretwo ciĩna Ward Development Fund, ona gũtuĩka nĩ atĩ nĩ erĩtwo nĩ irigo tondũ nĩ tũrĩ tũrĩ tũreca tũtigakorwo twĩna Ward Development Fund, no nĩ kũrĩ marokĩtĩte mbeca koiga atĩ we ward yaku nĩ 20 million, ũrĩa ũkwenda gwĩka nacio wĩke nacio. No niĩ njĩraga heshimiwa wakwa atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũngĩtara maũndũ marĩa ndĩragwĩkĩra wodi, ũrore mena more than 20 million, no ũrĩa rĩu control ĩngĩkorwo ĩ njega. Koguo niĩ nĩ welcome. Ona ĩyo ya assembly gũtũmagĩrwo mbeca ciao direct, nĩ welcome. Ona niĩ nĩ headache ikũnjehereria. Na rĩu gavana Nyoro, ũranyorokia Kiambu ĩ yothe? Kiambu tũranyorokia na tũkanyorokia nginya Kakamega na kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ waigua arwaru moka maraingĩra nginya Tigoni. Koguo tũnyoroketie Kiambu ĩ yothe na tũkanyorokia nginya Kakamega na kũrĩa kũngĩ. Ndaririkana. Ũngĩigua ũndũ ũngĩ nĩ tũkurugutia nĩ andũ arĩa marenda itĩ. Etererai 2017, 2022 ciakinya, ona ithuĩ nĩ tũgeka ciaca. Ndaririkana, ndakũria kĩũria kĩu tondũ ndaririkana Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtũma ndeto cia Kiambu harĩa nyona handĩkwo Nyoro kũnyorokia. Ĩ, moiga nĩ ndĩrakĩnyorokia ĩno. Nyorokia Kiambu. Aya, wa mũico biũ rĩ, wa mũico biũ, nĩgetha ona uge ũhoro rĩ, hena andũ marangaĩra haha makanjĩra, "Kamau, tũrĩrie tu, ithuĩ tũkorwo twĩ casuals, tũrĩrie tu mĩcara itũ," tondũ kwaria ma twĩna thĩna mũingĩ mĩcara ya casuals. Ndagĩka 2 na uge ũhoro, gavana. Mĩcara ya casuals nĩ tũrarĩha, Kamau, na nĩ moĩ kũrĩa tumĩte. Rĩu hihi tũtigĩtie mĩeri 2 3, na nĩ twĩna thĩna mũno, ona ndĩkĩmere ũguo, twĩna thĩna mũno na controller kwa kũ approve mbeca cia casuals, tondũ nĩ aroiga atĩ twĩna casuals aingĩ mũno, na akoria kana nĩ necessary tũkorwo twĩna casuals rĩrĩa tũrekĩra 45 million atĩ nĩ cia casuals. Ũkona controller nĩ ararũgamia mbeca icio, na rĩu nĩ tũreciria, tũgeciria atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩhota kweheria mũndũ gũkorwo e casual? Kaba tũmũhe contract, aheo IPPD number, akorwo akĩruta wĩra. No nake casual ũcio no mũhaka akorwo akĩmenya nĩ casual, tondũ tũrarĩ na incidents, na nĩ gĩkunga nĩ arehire incidents ya casuals atĩ merĩtwo makerwo nĩ tũkurugutia, magathiĩ makerwo atĩ mathiĩ mũgomo na wĩ casual, na rĩrĩa ũragoma ndwagĩrĩirwo kũrĩhwo ũkĩrĩ casual. Koguo nao casual mamenye matikwambĩrĩrio kũingĩrio thĩinĩ wa siasa, eh? Mamenye twĩna maũndũ tũreciria ũrĩa kahinda gaka, nĩ ũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ũrĩa mangĩkorwo me thĩinĩ wa contract angĩkorwo mũndũ nĩ araruta wĩra wega. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũscreenĩte tuone arĩa mararuta wĩra, maheo contract, no nao mamenye angĩkorwo mekwenda kũhũthĩrwo nĩ ateti mathiĩ mageke campaign, tũtigwo tũkĩruta wĩra. Haya, thank you, ndũkiuge ũhoro rĩu, Ndacokia gavana. ngatho, nĩ ndacokia ngatho mũno, na nĩ ngenaga mũno. Nĩ ngwenda gũkwĩra wona warĩkia wĩra ũyũ ũmũthĩ, ũke Kiambu ngũhe cindano. Ĩĩ, tondũ ndingĩenda kũigua, koguo ũke ngũhe cindano, njĩre andũ aitũ metĩkĩre gũthecwo. Na tondũ nĩ kũrahingũrirwo rĩu kũrerwo 58, rekei twambe tuoye njanjo ici. Na tucoke twimenyerere muno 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 muno. Nĩ njũĩ president ũmũthĩ ahota gũtwĩra maũndũ mangĩ. Rekei twimenyerere, tondũ kĩng'ũki gĩkĩ tũtiũĩ gĩtũroretie kũ. Ngai nĩ egũtũrathima. Na andũ a Kiambu, ndamũthaitha, rekei tũtige kwamba gũkorwo tũkĩingĩra ciaca-inĩ. Twambe tũrute wĩra, at least tũgĩkinye mweri wa 2, coke tũingĩre ciaca-inĩ. Haya, ũrĩ kũnjĩra ũguo nĩ ndetĩkĩra rĩu, nĩ ndeheria nganja cia njanjo. Ah, ũka tũthiĩ. Asante, Governor. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Thengio mũno. Nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, James Karanja wa Nyoro. Reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda rĩa gũtereta na Mankush Ostakuria o itata tu. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndirĩ ndũgũ na tũkurugutia.